Thutha wa ciiko cia kuherithio kwa Kenya aingĩ arĩa maramatha mawĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kuongerereka na njĩra nene, rĩu thirikari ya Kenya na thirikari ya Saudi Arabia nĩ ciambĩrĩirie mũbango wa gũkinyia mũthia ciiko ici. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gatagatĩ ka Ministry ya Labour na rũhonge rwa wandĩkani thirikari-inĩ ya Saudi Arabia rwa Takamol Agency, mĩena yerĩ nĩ ĩranĩire wĩrutĩri wayo wa kũnyorotha mũtaratara wa gũtwara aruti a wĩra bũrũri-inĩ ũcio. We want to streamline the process of the migrant workers. We want to ensure that we identify the right cadre of workers, we ensure that we process them well, and we ensure even at the destination where they go in Saudi Arabia. Kuringana na Minister wa Labour Florence Bore, ihinda nĩ ikinyu aruti a wĩra kuma Kenya makĩria aruti a wĩra wa nyũmba gũkuagĩra kana kũherithĩkĩra bũrũri-inĩ ũcio gũkinya mũthia. We are able to follow them and know what they are going to do. We also get to know their terms of their contract, and this has been a joint venture done by the Ministry of Labour here and the Ministry of the Human Resources in Saudi Arabia. Arĩmi erĩ menini kuma thirikari ya kanja marũa makambuni 300 cia gũtwara aruti a wĩra nja ya bũrũri, rĩu thirikari nĩ ĩranĩire gũtwarithia na mbere ũndũ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra kambuni iria aruta wĩra ũyũ no iria njĩtĩkĩrĩku kĩwatho. I'm very ready to even reduce that number from 500 to 100 recruitment agencies, just because we want the right persons to be able to recruit the right Kenyans. We will work together in putting Kenya on top when selecting, when actually accessing the talent as a household. We put Kenya as the number one preference. Kũringana na thirikari agency arĩa matakinyanĩirie kĩwatho nĩo gĩtũmi kĩnene kĩa Kenya kũherithĩkĩra bũrũri-inĩ ũcio, kuona matiganagĩria Kenya handũ ha gũthingatana nao na mĩikarĩre ĩrĩa makoragwo naguo bũrũri-inĩ ũcio. We want to protect our migrant worker right from Kenya here to Saudi Arabia, and that has been going on, and the fact that government has come in to work with Saudi Arabia is a sure way that we want to work well and ensure this process works well. I am sure, or we're sure, that there are ways that we can improve that. Okay, the numbers right now are good, but we're pretty certain that with few changes to the current model, we can increase the numbers by probably half. Kuona namba nene ya Kenya koretwo ĩgĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũmatha mawĩra ma moko, rĩu thirikari nĩ ĩranĩire gwĩkĩrĩra gũtwara Kenya arĩa marĩ na kothi ta cia ũndagĩtarĩ na ũrigitani gĩkundi kĩa mbere kĩa manathi arĩa nĩ manathi 2,500 gĩgĩtanywo gũkinya bũrũri-inĩ ũcio mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Currently we have about 200,000 Kenyans working in Saudi Arabia, and in my recent visit last week I was able to get more opportunities. I was able to get 2,500 opportunities for our nurses, both the diploma graduates and the degree graduates in nursing. Waranĩria gatagatĩ ka thirikari ya Kenya na Saudi Arabia hamwe na nyitĩrĩra rũhonge-inĩ rũrũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2 na mũthia ngirimiti ya ũigithanio ĩkĩranĩrwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV retũra kwa nĩ Bataru wa Mwangi.